Aruti wira na MCA mbunge-ini ya Kirinyaga morite kwiga keberi-ini kwa ibinda ria thiku 21 na uũ ni thutha wa gicunje kiao kurwara murimu wa COVID-19. Marua maria mandikitwo ni karani wa mbunge no Kamau Aindi mugite kurumirira mitaratara iria igitwo ni ministry ya ũgima wa mwĩrĩ igie ndwari ya COVID-19. Turoria amemba othe na aruti wira mbunge-ini kwiga keberi-ini kwa ibinda ria ciumia 3 kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri-ini wa kanana nginya tarĩki 13 mweri-ini wa kenda. Kuhingwo kwa mbunge no gũkĩte kiumia kimwe thutha wa ũthimani wa andũ aingĩ mbunge-ini ĩyo gũtabanio, na ona gũtuĩka andĩki a mohoro nĩ mabingĩrĩirio nja. Aindi augĩte mbunge ĩno nĩ ĩkũnyitĩrĩra amemba mayo na njĩra ciothe. Amemba arĩa matathimirwo moritio kwĩyumĩria nĩguo mathimo makĩthiaga na mbere na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwĩrigĩrĩria kũrwara na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kuhingwo kwa mbunge no gũkĩte o rĩrĩ kũrarĩ na njama ya igeria rĩa kerĩ rĩa kũbagũra ngavana Anne Waigũrũ. Igũrũ rĩa ũguo nĩ kũrarĩ na mĩario ya kũgeria kũiguithanĩria ũrĩa bajeti ĩkũbũthĩka nĩguo ũbeani wa motungata ũbũthe, no rĩu mĩbang'o ĩno ĩkwamba kũrũgamio kwa ibinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.